Nĩ thukuru-inĩ wa Kaimbaga Orokarao, thukuru ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũrakoretwo ũtiganĩirio na ona thengia wangu gũkorwo wakĩtwo wĩra ũrutwo gũkũ maraikara na wagagu wa kũmũmũkĩrwo kumana nĩ mĩatũka mĩingĩ thingo-inĩ cia irathi ciao. Ona njĩra-inĩ aciari na amemba bodi ya thukuru ũyũ nĩ mameneirie mwene kandarathi ũrĩa wahetwo kandarathi ya waki wa thukuru makiuga ndarutire wĩra na wĩigĩrĩrĩki. Naona ilifanyika kazi ambayo ni duni, kazi ambayo ni ya muda mfupi, sababu tangu mwaka wa 2016 mpaka sasa ni kama miaka mitatu. Na hayo madarasa tayari yameanza kubomoka sababu yamepasuka, kuna mianya mikubwa. Would like also to know whether the Auditor General really audits the buildings and the works which are done by the CDF office, and also to know that actually value for money is given to the people. Ni makiurĩtie thirikari kũgerera Ministry ya Gĩthomo kũmakua tha na kũmathondekera irathi ici nĩguo ciana ciao ihote gũthoma itarĩ na wagagu. Mafikirio tunaona kama watoto wetu wataangukiwa na hii, watoto wetu waangukiwa na hii wakufe. Sasa sisi tunasema hiyo madarasa wa serikali wakuja watuondolee. Makĩria nĩ morĩtie mwene kandarathi ya waki wa thukuru ũyũ gũthũrimwo nĩguo ahote gũtarĩria kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie kũruta wĩra manuthu na kwahoteka akorwo agĩtacũkĩrio makinya ma watho. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.